Atumia mwambe mũreke ndĩmũnyitithanie na kaũndũ gaka mũraigua gakĩgeria gũcambio. Na niĩ njũragia andũ, kaĩ mũndũ atangĩtua busy na maũndũ make, kana tiguo andũ aitũ? Rĩu ũyũ mũniũrũ mũnene na kanua karaihu na kĩ na mũcene mũingĩ, ũigue mũndũ ko ũtangĩthiĩ ũthondeke project yaku ũtigane na ciene, kana tiguo andũ aitũ? Tondũ wa rĩrĩ, na ti kwaria ũru, niĩ ndĩ mũkristiano, no ta rekei ndĩmũrie andũ a Bibilioni mũigue. Niĩ ndĩroigire haha njui ici mũrona ngĩheana, ka mũndũ atangĩamba kũria project ĩno yaku ĩhiana atĩa wa matangi? Nĩ mwaigua ndoiga twana nĩ tũrarĩa matumbĩ, githĩ tũtirakena kana gakĩrĩa itumbĩ cukuru, na kana gagakena na nĩ gegũthoma na gakorwo ke healthy tondũ nĩ vitamin iria karenda? Na ti ciana ciothe ndathime rĩu itonga nĩguo iriganagĩrwo. Kwĩ andũ maciarirwo mabamĩrĩ ma itonga, angĩ magĩthurwo magĩthiĩ mbunge, angĩ magĩthiĩ nakũ makĩheo mawĩra manene ma thirikari, makĩriganĩrwo atĩ nĩ kũrĩ andũ me mathĩna. Mũndũ eciragia atĩ andũ othe maikaraga ũrĩa aikaraga, akonaga athĩni ũguo akamanyarara. Nĩkĩo ũrona mũndũ akiũria atĩ ici nĩ ngũkũ cia nakũ araheana, arahea na we he mũndũ tũhete kĩa hinya, ndũtigane na arĩa maraheo. Ũroka kũria na tũtiũkĩte kũheana mũtumia waku kĩa hinya, ndũtigane nake, kana tiguo andũ aitũ? Tondũ wa rĩrĩ, ndoiga ũguo tondũ wa rĩrĩ, ndĩrambĩrĩirie kũgũra matumbĩ, na mũthikĩrĩrie andũ a Bibilioni, ndĩrambĩrĩirie kũgũra matumbĩ ma kũhe twana twitũ. Ndĩragũra ma mbere, ndathiĩ kũgũra ma kerĩ, ndarĩ handũ na ndĩrarĩha na mbeca cia Kiambu. Ndarĩ handũ mũndũ akandehera matumbĩ nuthu, akanjĩra eterera gavana. Ndĩramũria, mũranjĩra njeterere nĩkĩ? Mũtirehe ndĩrakĩmũrĩha. Makanjĩra, ĩhĩ, nĩ tũretirie matumbĩ, nĩ gũka maroka. Ndĩramũria, kamũretia matumbĩ kũ? Maranjĩra atĩ tũretia matumbĩ Uganda, Kampala, nĩgetha moke manengerwo ciana. Ndĩroria, ona niĩ kaĩ itarĩ tombo? Mũndũ mũgima ta niĩ ũthomete na ngagĩa na madigiri na njĩtagwo Dr. Kĩmani wa Matangi, kana tiguo andũ aitũ? Githĩ to nginya njĩke mathabu hũthĩre tombo? Tũngĩhota atĩa kuoyaga mbeca cia Kiambu tũkarĩha ikanengerwo mũrĩmi wa Uganda? Nĩkĩo ndĩrabangire mũbango ũyũ. Ndĩroiga atĩ aya atumia mũrona haha na irĩtu aya, ici ngũkũ ndĩramũnengera, na inyuĩ atumia tũiguithanie, aitũ a Bibilioni na irĩtu, my sisters, ngũkũ ici mũranengerwo nĩ ngũkũ cia project. Twamwe andũ aitũ, ĩno nĩ project, na project ĩno ĩgũgũteithia ndũkariganĩrwo mũtũrĩre waku wothe, tondũ ciana nĩ tũrahe matumbĩ na tũgũthiĩ na mbere na kũmahe. Ndĩna ciana 400,000 thĩinĩ wa natharĩ cia Kiambu, koguo nĩ matumbĩ 400,000 ndagũra rita rĩmwe. Itumbĩ rĩmwe ndĩragũra ciringi 18 rĩrĩ tware cukuru. Rĩu haha tatara nĩ ndakũnengere ngũkũ ici, nĩ wathi nacio ithano, na mũbango wakwa nĩ thutha wa ciumia 3, kiumia gĩa kana, ũgĩre ingĩ ithano, wĩna ngũkũ 10 ciakwa. Iga mũciĩ, rera ngũkũ ici. Ĩno ngũkũ ĩ haha nĩ ya kienyeji na ĩna mweri na kiumia. Mĩhe mweri ũngĩ ũmwe na nuthu, ngũkũ ĩyo nĩ ng'ima. Wĩna ngũkũ ciaku 10 ciagimara-rĩ, oya matumbĩ 5 tu, nengerwo ngũkũ o ngũkũ o ngũkũ ikomererie. Ũkĩnina mĩeri ĩngĩ 3, wĩna ngũkũ ciaku 50 mũciĩ. Nĩ tũranyitana atumia? Ngũkũ icio 50 reke irekie matumbĩ maku ĩ, na tondũ warĩ na iria ciakwa 10 na ingĩ 50 rĩ, ciarekia ciothe rĩ, rĩa matumbĩ 2 maitũ. Ona ĩkĩhĩa mwene nĩ otaga, kana tiguo andũ aitũ? Reke mũthee arĩe 2, onake nĩ arutaga wĩra, kana tiguo? Reke kĩmwana kĩrĩe 2 na mũirĩtu ũrĩa mũnini nake arĩe maya 2, maya mangĩtwara cukuru. Watwara cukuru hwaĩ-inĩ Jumatatũ, twara matumbĩ 50, makandĩkwo nyina wa Cikũ nĩ arehire matumbĩ 50. Ũgatwara Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, ũkarĩkĩrĩria matumbĩ 50 5 nĩ matumbĩ 200 ma 50. Watwara kiumia kĩmwe, watwara, ĩka ithabu rĩaku. Niĩ na niĩ gavana, tondũ nĩ mwĩ haha mũkĩoya ngũkũ ici, nĩ mwandĩkirwo marĩtwa. Rĩtwa rĩaku ndĩ narĩo, namba ya kĩbandĩ ndĩ nayo, namba ya thimũ ndĩ nayo. Ngeka mathabu makwa, ngaiga 250 times kũhũra maita na 18, ngaiga nĩ 4,200. Ngoya gathimũ gakwa kũrĩa wabici, nyina wa Cikũ wakwa ĩ harĩa thoko-inĩ Bibilioni, kana ĩ mũgũnda Roromo, kana ĩ kũrĩa ũrĩ, ũkaigua gathimũ kagamba ting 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 ting, ũgathiĩ kũrora nĩ gavana waikia ka message na nĩ agwĩkĩria 4,200 o kiumia o kiumia. Ta mwĩyũrie atĩrĩrĩ, kaũndũ kau gatigũtũteithia? Mbeca citũ itiacoka mĩciĩ na twana twitũ no tũrarĩa matumbĩ maya. Rĩu nĩkĩo niĩ ndĩraigua andũ magĩthiĩ kũrũgarũga atĩ tiga kũhe, tiga kũheana tũcui, tiga kũheana tũcui. Wethiĩ tigana, we tigana na tũcui twa matangi, no tigana na tũcui twa atumia, kana tiguo andũ aitũ? Ona tũkũrwe twa twanake aya aya. Ndĩraiguire andũ makĩgeria gũcambia atĩ araiga atĩ arahe anake tũkũrwe mena athuri ake. Ũroria ndũthiĩ ũhe andũ njogu kana tiguo andũ aitũ? Niĩ mũndũ tiga heane ngũrwe kana tiguo andũ aitũ? No niĩ ndĩrona atĩ nginya andũ mũndũ ararĩha atĩ gũthiĩ gwa TV. Na ndĩkengĩ ndĩmũrie andũ a bibilioni na ndĩroria na wega na ndirĩ na ũru na mũndũ. No mũndũ arathiĩ kũhakana nĩkĩ gwa TV atĩ gana mweke arie gwa TV atĩ gũthiĩ gũcambia maũndũ ma Kiambu. Nĩ muonaga andũ angĩ inyuĩ? Nĩ muonaga andũ angĩ mathiaga atĩ kũrũgama ma TV magĩcambia kaunti ciao? Ũngĩthiĩ gũcambia mũciĩ waku ũcambagie nyũkwa na thoguo rĩ, nĩ gwĩteithia ũrateithia? Atĩ ũthiĩ kwĩra andũ kũrĩa barabara-inĩ, kũu gwitũ ona tũtirĩaga nyama, kũu gwitũ no gĩko gĩtheri, kũu gwitũ no no wĩna bata nawe? Kwĩ mũndũ wĩna bata nawe? Ko tangĩthiĩ ũhate kwanyu na ũkirie kanua kana tiguo andũ aitũ? Ũreke mwarĩkia kũhata andũ magoka kuona ũrĩa gwĩ gũtheru kana tiguo andũ aitũ? Niĩ ndĩrera andũ aitũ a kaunti ya Kiambu, especially andũ arĩa tũthurĩtwo hamwe, mũkubali ithuĩ maitũ na baba, baba na mama wetu nĩ kaunti itũ ya Kiambu. Na ũrĩa tũngĩka ihinda rĩrĩ nĩ kũnyitana tũthondeke kaunti ĩno yagĩre, na twĩna mĩaka ya tigara ĩna peke yake nĩgetha tũcokerie andũ aitũ Kiambu ĩ njega. Ona wa Matangi angĩtuĩka ndanathurwo, no ngatiga rekondi ya kuga atĩ nĩtwathondekire Kiambu ikinya rĩmwe kana tiguo andũ aitũ? Ĩni, na gũtirĩ mũndũ ũtwaraga wabici icio, mũndũ okaga akaima ĩthiĩrĩire kana tiguo andũ aitũ? No ũndũ mwega nĩ ũririkanagwo. Kaĩ thikũ ici tũtitũraga twaragia ũhoro wa Kĩbakĩ, tũkiuga Kĩbakĩ nĩ ararutire wĩra mwega. Andũ a Gĩthũngũri matitũire mainaga tha magũgũ kana tiguo andũ aitũ? Kaĩ ithuĩ tũtangiuga tũkainwo nĩ andũ aitũ tondũ he ũndũ tũrekire mwega hĩndĩ ĩrĩa tũrahetwo mweke? Na nĩkĩo niĩ ndĩrerire andũ, niĩ ũhoro ũyũ na ona mwaigua na kũrĩa andũ mathiĩ niĩ kũgambagamba ndithiaga kũgamba, na mũtikaigua ngĩthiĩ kũrumana na mũndũ. Niĩ ndoraga wĩra harĩa ũrĩ, ndute wĩra. Mwona twarĩkia wĩra ngĩcoka haha mwaka wa 2027, inyuĩ nĩ inyuĩ mũgatua itua muge mũndũ nĩ ararutire wĩra, reke tũmũnenwe tano atũrĩkĩrie wĩra mwega. Ngĩthiĩra andũ a gũkũ nĩ mũgatũririkanaga. Nĩ mũĩ mũrĩ athoni akwa inyuĩ? Githĩ mũtikĩũĩ mũrĩ athoni akwa? Mũtumia wakwa no nĩ wa haha hambĩra. Githĩ mũtikĩũĩ? Nyina wa mbũi imĩte haha hambĩra. Rĩu niĩ gũkũ Rĩmuru ndĩ mũciĩ, tũtingĩenda gũthũkia maũndũ maitũ. Ndĩkĩrĩkie na kũmwĩra maũndũ maya mangĩ mwaigua twerwo haha nĩ mheshimiwa. Thoko ĩ harĩa mirioni 35 nĩ tũramũheire. Tũbarabara mheshimiwa gũkũ matinga, kĩrĩa tũkorania nawe no wangũithia ngũtigĩire matinga ũthondeke tũbarabara, ngũkuongerera ciumia ingĩ ici. Aya nĩ ngũmacarĩria, aya nĩ ngũmacarĩria ũrĩme gũkũ. Gũkũ tũtũire tũcambagio ngarariga gũkũ ĩno atĩ ũrĩa atĩ nĩ gĩcagi tũhiana tũhiana tũbarabara tũtũ tũthondekwo kana tiguo andũ aitũ? Njoke njarie matawa, ndĩna matawa ma solar, twĩkĩre matawa nĩgetha gũkũ gwitũ kwagĩre. Githĩ tiguo andũ aitũ? Ũndũ ũcio nĩ ndĩramenya nĩ ũgũka wega. Wa mũthia tũrĩkanĩre ĩno thibitarĩ nĩ mũkuona tiga no mũndũ ũyũ nĩ ndĩrona he handũ tũkũhĩtania nake athiĩ ũrĩa arathiĩ, na mũmwĩre ũguo, we kunja mwambie ĩno thibitarĩ niĩ ndĩroigĩte December ndĩrenda gũka kũmĩhingũra ĩno, na nĩ ndĩmũrĩhĩte mũndũ ũyũ. Ĩno thibitarĩ ndĩrendaga by December akorwo imĩte haha agatweherera, tũrehe ndawa handũ haha, thondeke andũ, ndehe andũ mena bata na kũrigita andũ haha ĩno, nĩgetha andũ aitũ matige gũcoka gũthiĩ kwara mũraini kũrĩa Tigoni, na andũ matige gũcoka kuma haha magathiĩ nginya kũrĩa Wangigete mathiĩ thibitarĩ. Ĩno thibitarĩ niĩ ngũmĩmũrĩka ũguo, nĩ nderire mheshimiwa mkuu okĩra rũcinĩ agoka haha akarora, nitaangalia, nitarudi hapa na muende uambie waziri wewe mwenzako kule wa health, hii kazi nataka hii kazi itembee. Niĩ tũtirĩ na itherũ na wĩra, tũtirĩ na itherũ na wĩra, tũrenda kũruta wĩra tu. Twaruta wĩra ithuĩ nĩ tũĩ irathimo ciumaga kwĩ Ngai kana tiguo andũ aitũ? Ĩ ũguo tu. Maũndũ marĩa mangĩ haha mheshimiwa Waiga megiĩ cioro icio ahoire cia tũburi twa gũkũ twerĩ, nĩ ndamũheire cioro icio na nĩ tũranjia gwaka. Tũgĩkinyia mweri wa 11 cioro cianyu gũkorwo cikĩrĩka andũ aitũ. Thaa ici irathi cia natharĩ nĩ kũrĩka irarĩka kĩmwe gĩake na gĩkĩ kĩngĩ nĩ ambĩrĩirie. Nĩ ũhoro wa ma mũrata wakwa? Rĩu koguo niĩ ndirĩ na thĩna, maũndũ marĩa matwĩgiĩ nĩ tũkũruta. Na niĩ nguga o mũtũhoere na mũririkane kũhoera kaunti ĩno itũ. Githĩ tiguo andũ aitũ? Nĩgetha andũ mahutio nĩ Ngai, andũ macokie maũndũ maya menamo maingĩ kũrĩa marĩ, macokie maũndũ maya ngoro-inĩ na mameherie nĩgetha twake kaunti ĩno itũ ya Kiambu. Githĩ tiguo andũ aitũ? Koguo ndigũtinda ngĩaria mũno, andũ aitũ megũka haha nĩgetha mũndũ agoka atĩ oh, andũ aya nĩ mekwarĩtie ũhoro wa njamba ĩno atĩ mugire atĩa? Eh? Aheo wĩra. Ũyũ nĩ nĩ tũkũmũcaria ũyũ. Twamũcaria tuge oke harĩa tũmũcũthĩrĩrie wega na tuone ũrĩa egwĩka tuone kana nĩ egũtũthondekera maũndũ ma gũkũ mena mena mũthuri ũgwĩtwo Mkuu. Hatirĩ thĩna sawasawa. Nĩ mũreyandĩkithirie hĩndĩ ĩno tũrandĩkithagia andũ?